Mahenya magari cia safari rari ma Afrika ya irathiro na maria ni Ikereka ria kanana ni mahurirwo mwaki muthenya wa umuthi kaunti-ini ya Mombasa. Mahenya maya megutabanirwo kahinda ga thiku kenda na marehete hamwe atwarithia a ngari 36 aria marahuthira ngari nini na nguru. Nduru kabisa! Charles Higa ni umwe wa atwarithia aya aria mararugamirira bururi wa Kenya na angi ni njorua ta Kyle Tudo, Ian Duncan, Baldassi, Geoff Belfom kuma bururi wa South Africa na angi aingi. Rucio naguo tugakura Nairobi twerekeire Amboseli. Rucio muthenya wa mbere wa mahenya. Muthenya wa keri tuthie nginya Arusha. Tucoke Amboseli. Muthenya wa gatatu nitugathiriuka area Amboseli nginya Oltukai. Kugi mathako-ini ma kaunti ni mathite na mbere na kunyita thinga ari thiku ya gatatu kuria timu ya kaunti ya Kisii ya muthira wa maguru ya arume irikirie guikio nja thiini wa gikundi kiao kia F thutha wa kuhurwo ni kaunti ya Kilifi na nguru 2-1 na kaunti ya Meru na nguru 2-0. Riu timu ya Meru niyo tongoretie thiini wa group F na magatungana na aruna ao hingo ya finals muthenya wa Jumamothi. Muthako-ini wa volleyball mwena wa arume timu ya Kerisho ya hura timu ya Machakos na seti 2-0, Kiambu magutha Bungoma na 2-1, Nairobi magutha Narok na 2-0 na Uasin Gishu mahura Barigo na seti 3-1. Ngiribatara metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiu.